all the time. Really. Yani ile dinaga. Maundu maya mangi ni secondary mokite thutha-ini. Ngai ni mwega. Juge undu umwe. Peter Kigia na family yake Doti, yani family yothe juge utingere Githingithia tiga ni Peter Kigia. Urai Kigia rohi. Kare konika ugeta wogia gatika haria tumire na hau tondu no one of you is a long story ni Kigia. Kigia no underete kirwimbo twina gachugwa na ndiga no ne karima uri uti kuria kadika ya ugo dikwa na kachigwe no riu Kigia no watuire agiturekoda gia gatika volume 1 kinya ciothe tukirikia agituriha riu ri ndarehera birabi kuri family and when you are very close my boss na mundu uria tumete ngoro nginyite au hangi ha gutinangia. Thank you, God bless you. Mwathani agoco akonora nyona njikoguo geithio cio ngi mureno wagithio ni ka gym. No nyende kuya kanya gaka ucokerie mutungatiri ngatho na clergy ni njitagwo ka gym koragwo gwa gukena FM ni muthikagiriria rucine twina njoki wa mburu ngenda kurehe pole ciakwa gwi family ya Kigia Wa Esther na family yao. Poleni sana na Ngai wa muoyo arokaga na akamuikaria na akoragwo hamwe na inyui. Na nderwo ndehe pole cia njoki wa mburu na ceceni itu ya othe ya Radio Africa Group na gukena FM. Ngai wa muoyo amurathime na ni wega ni tondu wa kunyitirira Kigia Wa Esther. God bless you. Wonderful young man. Mundu ungi wothe urutaga wira ceceni ikirugama na iguru tukuhurire ruhi wi mutangathi wi mumemerekia ona inyuo ya iguoko tondu muri memerekia. Yes you memelek there. Mundu ungi rugama na iguru atagwa atia tabikei ni ahuri ruhi rungi wega Githingithia TV. Asante sana Joel, nduri kundu utangathaga we no ngago waku he mutangathi ungi. Asante sana. Riu mujitikirie njehere haha ndehe my senior in this industry mundu gwitwo Kigia Wa Daisy. Ndamugeithia na mwageithika. Pole sana family ya Baba Esther na Mama Esther. Rekei wagoi ahuruke thayo Ngai arekire kwenda gwake kana tiguo. Hana Azimio kana Kenya Kwanza. Nede hana. Anyway, nide ha tafarira itagwo Ngogoyo na Kigia ni umwe wa aini aria ndite muno mathomithitie ruthiomi rwa Gikuyu hindi ya guthikiriria Ngogoyo. Thank you Baba Esther. Ndingekurekia na ndigetikira na tukunyitanira maundu-ini maingi. Muhunjia ni wahunjia wega mawega ma mundu. Mamwe ma Kamau ni kuria ciuria iria mumwiraga uria TV-ini. Githĩ tiguo? Nĩ ciuragia wega. Gatindĩka wega. Na mukanjira urio mutware o mwacoka kuga ndi wa Azimio. Wĩra ũcio ngĩndutaga nĩ kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Ta ũrĩa ngathĩti ciandĩke na kĩndũ tũthũire no kĩ mehe na guku ndiraciona guku kuhoreire gutire na mehe ona kuindarari na mehe ahuruke thayo. Githĩ tiguo? Wa muico uria ngekaga ni gutatia Ngogoyo na mutugatire gwa mundu akarikana na wega wake. Ni mukadirikana kuria ciuria gutatia Ngogoyo na kumuramura magathĩti niguo. No gukerura ri ni mukadirikana nakuo. Mutugatire akiwa tutikaririkana na gukerura. Na ni ndirona maitho ta yaku gutuhe rutha ona twahurukia wagoi huruka thayo. Baba Esther poleni sana. Kuria gwitu wira-ini ni ndi munene wakwa ona mwaigua ngitwo gavana ndi gavana utari kanyamu. Ndiotha ucinaje cikene munene wakwa no wa itura riri rianyu etagwo Ngatha ya Gatanga na akiri hande kimukaribisha agitugeithie agitwaririe na twenda kiaria wega ri ukiuga ngiongerwa mushahara tote gucinaje cikene. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Andu aitu njera iguoko. Mwathani arogocwo. Amen. Nie
wa mbere handu-ini ha ceceni ya Inooro FM ũndũ ũmwe na Royal Media Services. Kigia Wa Esther, poleni sana ũndũ ũmwe na family yanyu nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mwana wanyu. Ndĩra imagine mwana gũkua, arĩa mena ciana ta niĩ na wĩna kana kanini kangĩrwara homa githĩ ndũikaikaraga ũkĩroraga rumu kandi karahihia ati ũgathikĩrĩria. Rĩu gũgĩtigwo nĩ mwana nĩ ruo rũtangĩiguĩkĩrwo nĩ mũndũ. So poleni sana na Ngai witũ aroka kũmũrora na mũhe thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ Sir James nĩgetha ndĩkie, mũthuri ũyũ wĩ haha wĩtagwo Kigia Wa Esther, ndimũtengũraga ndĩmwĩtaga ndadi na nĩ ndadi wa Kĩaviũ. Mũigua mĩtambo-inĩ ngĩĩtwa Ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga. Wa Gĩtonga nĩ gũka ũkĩte, ona nĩ harĩa nyuma haraihu mũno, nĩ ingiumĩrire na family. Kigia Wa Esther nĩ cousin ya ndadi, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩta ndadi tũgĩcemania gũkũ, this is my uncle na nĩ ndadi witũ. So poleni sana, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no ndĩmwĩrire Ngai witũ amũhe thayũ, na kuma mũciĩ gwa Githingithia na Inooro FM Atangathi othe na andũ akwa na mbarĩ ya kanini tondũ nĩwe tataguo, ũcio nĩ cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte ndadi witũ. Poleni sana, Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kamau wa Kangethe arĩkia nĩ niĩ njokaga thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgocorũri-inĩ. Mwakĩrĩkia ngogo mũtigaikerorage mũkaumagara, githĩ mũtiakĩona kanyu wa gwĩciarĩage gũkũ. Thank you and God bless you. Thank you. Mũgoneirwo hĩrwo egoco nĩ mũnene witũ, and we love you and respect you so much. Nĩ thank you nĩ ũrĩa ũtũtwaraga. Rĩu nĩguo Benio Kelly agiane na iheo ici ũrĩa kũgiana nacio ndagĩka 10 na mwĩna Ngaruiya na mũmenyerere mũno rĩ mũtikae gũtindĩka.